Mũndũ wĩtagwo Jesus Christ. Reke ngũrie kĩũria, mũtungatĩri. Mũndũ no arũgamie kĩhoto aige ndaratambũra mũthenya ũcio? Kũringana na atĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, can the pastor quote the verse of December 21st, 25th as Christmas? You have choice to the day. No ũcagũre ũrĩa ũkwenda. No makĩria mũno rĩ, nĩkĩ gĩgũtindĩkagĩrĩria he mũthenya? Ta rĩu Ngai augĩte atĩrĩrĩ, thutha wa kũmba thĩ na thikũ 6 rĩ, thikũ ya mũgwanja akĩhurũka. Na akiuga atĩrĩrĩ, thikũ ĩno ndahurũka rĩ, nĩ yatuĩka therithie, nĩ theru. Rĩu na inyuĩ nĩ ndamwatha hurũkagai thikũ ya mũgwa, na nĩguo kanitha ingĩ cioire thikũ ĩyo ya mũgwanja na makĩambĩrĩria kũhurũkaga na makĩanjĩrĩria kũhĩtua mũthenya wa worship. No rĩrĩ, nũ mũnene gatagatĩ ga thikũ nawe? We no ũkomandi mũthenya, no mũthenya ndũbatiĩ gũgũkomandi. Koguo rĩ, kũrategemea wĩtĩkio wa mũndũ. Niĩ ingĩtĩkia mũthenya ũyũ wa Christmas gũtirĩ na gũtiarĩ na gũtigakorwo, ndũgĩthiĩ kũrĩa ũkwenda. No Jesu oka rĩ, nĩguo Paulo augĩte, akauga atĩrĩrĩ, oka nĩ athondekire mũthenya ũngĩ wĩtagwo ũmũthĩ. Ona ũmũthĩ no tuoye ndarama twanjie kũgoca Ngai, tondũ he mũthenya wĩtagwo ũmũthĩ, naguo twakinya rũciũ tũwĩte ũmũthĩ tuge ũndũ ũngĩ. Koguo rĩ, nĩ thabatũ nene gũkĩra mũnene wa thabatũ ĩ, kana nĩ mũnene wa thabatũ mũnene gũkĩra thikũ ya thabatũ? Nĩ wega mũno, tondũ ona tũngĩtiga tũgĩthiũrũrũka hau tũtingĩona anja rĩ. Anja. Ĩĩ rĩ, nĩ atĩ mũndũ agĩrĩire gũkũngũĩra kĩũkristiano kana mũndũ ũrũmagĩrĩra ndini ya Kristiano agĩrĩire nĩkĩ agĩrĩire gũkorwo akĩririkana hĩndĩ ĩrĩa araririkana gũciarwo kwa Mũhonokia? Wa mbere, wambe ũmenye atĩ bata wa Mũhonokia gũka warĩ kĩ, na nĩwe wandĩkĩtwo thĩinĩ wa John 3:16. Wĩna Bible ya Gĩkũyũ, probably no ũtũrutĩre kairia thiĩ na mbere kũmiuga. Ĩrauga atĩrĩrĩ, John 3, Johana 3. Johana ũrĩa wake wa the Baptist kana ũyũ ũngĩ mũhunjia? Ũyũ mũhunjia. Johana 3. Ibuku rĩa Injiri. Ĩĩ, rĩa Johana. Oh, Johana, ĩĩ. Johana 3. 3 mũraini wa 16. Ta thoma. Mũhari wa 16 ũranjĩra atĩrĩrĩ, amu tondũ ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ rĩ, nĩaheanire Mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Nĩ twagĩa na indo igĩrĩ kana ithatũ. Nĩ hagĩa Ngai, nĩ hagĩa mũndũ, nĩ hagĩa Mũriũ. Nĩwona rĩu acio nĩ atatũ. Ngai nĩ aruta Mũriũ nĩ ũndũ wa andũ kana nĩ ũndũ wa mũndũ. Na tũrerwo Mũrũ wake wa mũmwe. Na nĩ Mũriũ wake wa mũmwe. Bata wa kũmũruta nĩ rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ enda mũndũ. Ngai akwenda akĩruta thĩnjo, akĩruta igongona na arĩrutire Mũriũ. Nĩgetha kĩ? We wĩna jukumu. Mũndũ wothe ũmwĩhokete kana ũmwĩtĩkĩtie ndakore. Na nĩho ndakorwo ndaiga atĩrĩrĩ, wĩtĩkio nĩguo ũgũtindĩkagĩrĩria gwĩka ũrĩa ũkwenda kũroka gwĩka kana gũtiga. Tondũ wĩtĩkio nĩ kĩndũ kĩa goro mũno na nĩ kĩndũ kĩ hinya mũno. Ta rĩu no ngorwo ngĩrĩo nĩ nda, ũnjĩre nyua maĩ ta maya njigĩirwo haha. Ndakunda ũguo rĩ, nĩ ũndũ wa mystery ĩrĩa ĩkĩrĩtwo maĩ-inĩ nda yakwa ĩhone. No niĩ nĩ wĩtĩkio ndagĩa ũrĩa we wandindĩkĩrĩria. Mũndũ akĩnyuaga maĩ akahona nda. Ona njiguaga atĩ atumia a tene rĩ, ũngĩamũtwarire thibitarĩ aigue ndagĩtarĩ ng'ania ndarĩ kuo ndangĩhona. Kana angĩaga gũthecwo nĩ anga nũ ndangĩhona. Mami rĩ, ũrĩa ũnjiarĩte rĩ, twakoragwo tũrwarĩte malaria na agatũhe aspirin na tũkahona. Aspirin rĩ, nĩ ndawa ya malaria ĩ kana nĩ ya ruo? Na gũtũma No kĩrĩa ũkome. gĩatũhonia rĩ, gĩatũhonia tondũ wa wĩtĩkio atĩ ndekĩrwo gatableti kau rũrĩmĩ-inĩ ndĩkamumuthia ũguo rĩ, ndirĩ mũhonu na ngathiĩ gũthaka kana ngathiĩ kũrĩma ta andũ arĩa angĩ. Koguo nĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo? Nĩ wĩtĩkio. Ũngĩkorwo wĩtĩkĩtie atĩ Jesu okire gũkũ thĩ nĩgetha akũhonokie rĩ, ndũkora. Ũngĩkorwo wĩtĩkĩtie atĩ mũthenya ũcio nĩguo Jesu aciarirwo na nĩ ngũũtua mũtherithie toguo Mwathani atuire mũthenya wa mũgwanja mũtherithie rĩ, nĩ ngũmenya kũrĩa ngatinda. No ingĩwagĩra kĩene na njĩra ya wĩtĩkio rĩ, ona gũtirĩ ũndũ, ndirĩ na ũndũ ũramakia. Na harĩ ũndũ ũcio hatirĩ na maana. Ta rĩu tũngĩrora rĩ, thikũ cia worship, Kũrĩ andũ maworshipaga Ngai wao Friday. Na nĩ ũkũigua nginya bũrũri ta ũyũ wa Kenya ũkiuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩ mũithiramu, no mũhaka ũheo gĩtĩo gĩa gũthiĩ mũthenya waku wa worship, ũheo rũtha wĩra-inĩ na ndũkaimwo ũthiĩ. Kũrĩa nĩ makoragwo na thigũkũ cia Idul Fitri na maũndũ ta macio. Nakuo tuoka Christianity rĩ, majority makoragwo marĩ a Sunday, na nĩ kũrĩ o angĩ a Juma. Na thirikari ĩkoiga atĩrĩrĩ, okorwo mũndũ ũyũ wĩtĩkio wake nĩ Juma rĩ, nĩ athĩkĩrwo. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ mũnene wa magoti wĩtagwo Maraga abatiĩ gũkorwo akĩiguo nĩ Kenya yothe, no akiuga atĩrĩrĩ, ngamba gũthi kanitha gĩthomo. Tondũ wĩtĩkio wake Tondũ ũmwĩtĩkĩtie wĩtĩkĩtie nĩ Saturday, na he kĩndũ wangenia, na tondũ tũtingĩhota gũthiĩ wĩtĩkio rĩ, nĩ personal. Nĩ personal. Tondũ no ngwĩre niĩ Ngai ũcio wĩtĩkĩtie ndimwĩtĩkĩtie, Jesu ũcio wĩtĩkĩtie ndimwĩtĩkĩtie, na niĩ ndikuga ndĩ wrong kana we wĩ right. Aca. Mũndũ nĩkĩo kwĩna watho, kwĩna ĩtagwo atĩa, freedom of worship. Freedom of worship in Kenya and the similar countries. Na nĩkĩo thĩinĩ wa maũndũ ma wĩtĩkio rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtindĩkagĩrĩrio. Gĩthũngũ kiugaga coercing. Ndũngĩ force nyingĩre. Ũndindĩkĩrĩria atĩ ĩtĩkia Ngai ũyũ ndĩ nake. Yes, sir. Gũtirĩ. Thank you. No nĩ mũndũ rĩrĩ, wĩtĩkio ũkaga na rĩrĩ, na kũigua kiugo kĩa Ngai na njĩra ya kũhunjĩrio. Ta rĩu ona haha tũraria, kwĩ mũndũ tũraka wĩtĩkio wake. Mũndũ ũcio rĩ, willingly tũmoragia atĩrĩrĩ, nĩ wetĩkia ũguo twahunjia? Nũ ũretĩkia na njĩra ya kĩhunjio kĩu twamũhoera nĩ ekũhona? Akoya guoko igũrũ, ũkamũhoera akaho, wĩtĩkio ũcio ũgeka atĩa? Ũkamũhonia. Haya, kũrĩ ũngĩ, kũrĩ angĩ mangĩkũhũra mauge atĩrĩ, "Ah, we nĩ bakũ nĩ gũtũra mũtũra mũtũhenagia." No na rĩu maũndũ ta macio ona ndũngĩtindanĩra. Wĩ mũndũ mũgĩ, ndũngĩhe matũ maku mũndũ ũcio ũrarehe upinzani, nĩ tondũ nĩ mathaa maku ũrate. Tondũ ona tu wa wĩtĩkio ũcio, he mũini ũrainire ũkauga atĩrĩrĩ, we watũtigire tondũ ndwarĩ witũ, wokĩte gwitũ nĩ thĩna, waumire gwitũ na tondũ ona ndwarĩ witũ. Rĩu mũndũ ũcio ũngĩtindanĩra nake rĩ, ndarĩ hĩndĩ agatuĩka mũkristiano ti witũ, na ndagatuĩka witũ, na ndarĩ hĩndĩ na mũbango wa gũgatuĩka gwitũ. Na nĩcio imwe nĩ ngũ cia jehanamu, tondũ o ũrĩa Ngai ambire andũ arĩa akahe muoyo wa tene na tene, nĩ kũrĩ andũ angĩ Njoroge wa Gĩthĩnji Ngai ombire nĩ ũndũ wa mũthenya wake wa marakara, no akamacina. Thank you. Thank you. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na rĩrĩ, andũ aingĩ nĩ marĩ, nĩ kũrĩ ngarari nyingĩ mũno ciĩgiĩ maũndũ maya megiĩ ũhoro wa ũkristiano. Mara ũkristiano nĩ kũrehwo warehirwo, mara ũkristiano ndwarĩ witũ, mara tiguo Ngai ũrĩa twahoyaga. Na ngona na ndĩrarũmĩrĩra ndũmĩrĩri na ndacoka nda notice kĩndũ kĩmwe, mũtungatĩri, a Kenya na makĩria nginya andũ arĩa matwĩroragĩra na arĩa marandĩka, tondũ nĩ mũremenya nĩ aingĩ mũno mwandĩkĩte, nĩ mwĩthomagĩra kĩrĩkanĩro. Andũ aingĩ nĩ ma understandĩte kĩrĩkanĩro, nginya ũndũ atĩ rĩu ona angĩkwĩra atĩ gũtirĩ mũthenya 25 wĩrĩtwo atĩ Christmas ĩkũngũĩrwo, nĩ ũrĩa watwĩra tũgĩe na hinya na dominion over a day. Ĩtiguo watwĩra? Nĩguo. Atĩ no wathe mũthenya no ũtuĩke mũthenya ũcio ũtue ũrĩa ũkwenda. Tarĩu ũngĩrora ũguo twathoma thĩinĩ wa Jeremia 52 rĩ, harĩ o maandĩko mangĩ tamo na mararia the same thing. Athamaki wa Kerĩ 25 kuma mũraini wa 27 mauga atĩrĩrĩ, "And in the 30, 37th year of the captivity of Jehoiakim king of Judah, on the 27th day of the 25th month." Thikĩrĩria hau. Kwĩna nginya mĩeri 25 rĩu ningĩ kana Rĩu 27. Rĩu ibuku rĩrĩ nĩ rĩarehe rĩrĩ rũgano rwa thikũ ya 27. Nĩ yatweheria thikũ ya 25 na nĩ yatũhe mweri wa 25. Mwaka witũ nĩ ũrĩ mweri wa 25. Thank you. Rĩu ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ Evil Merodach, king of Babylon, in the year that he began to reign, showed favor to Jehoiakim king of Judah and released him from prison. Nĩ yacokerwo o ũrĩa gũkwandĩkĩtwo harĩa, no mahinda macenjanio. Thikũ rĩu ti 25, nĩ 27. 27. Thank you mũno. Tũtingĩta nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, rĩu Tũgĩtire tũthiũrũkĩte hau tũtingĩona anja. Tondũ nĩ kuga ũũ nene ũngĩ yuge ũũ ũngĩ. Na ndakena mũno nĩ ũndũ wa ũguo watarĩria atĩ Christmas rĩ, no kwage harĩa maandĩko no hage mũthenya wa maandĩko atĩ yarĩ ya mweri 25 wa Dithemba, no mũthenya ũcio wa 25 kũringana na ũrĩa ũtarĩirio Dithemba, korwo no tũhũthĩre karenda ĩyo rĩ, na nderwo karenda nĩ igĩrĩ, nĩ kũrĩ ya kĩrĩkanĩro, hũthagĩra Greek calendar, na nĩ kũrĩ karenda ĩngĩ ĩretwo ya Gregorio, kĩndũ ta kĩu. Cithiĩte ci karenda nyingĩ. Na ũhoro ũyũ wa ũhoro wa mawĩko ma Ngai rĩ, Mwathani augire atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkire. Marĩa mangĩtuĩka nĩ mekwandĩkwo ibuku no rĩihũrie gũkũ thĩ yothe. Njoroge, tũgeragĩre ibuku-inĩ rĩu rĩandĩke tondũ Rĩigane thĩ yothe. Rĩihũre thĩ yothe ibuku, tondũ maũndũ marĩa mekĩkire nĩ maingĩ. No rĩrĩ, ĩno rĩ nĩ guideline. Bible nĩ guideline ya kuga atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ maya nĩ mekĩkire na no mena trace track ya rĩrĩa mekire atĩa, mekĩkire. Rĩu koguo tũtingĩtinda tũgĩthiĩ details, no mũndũ akoragwo akĩmenya atĩrĩrĩ, we tuĩria kĩrĩra, itĩka ũtuĩrie kĩrĩra. Thĩinĩ wa Isaia 51 ũrerwo atĩrĩrĩ, inyuĩ ta tuĩriai kũrĩa mwakahirwo mahiga-inĩ macio, kũrĩa mwarutirwo, tuĩriai kĩrĩra kĩanyu. Ona inyuĩ thiĩi mũgatuĩrie kĩrĩra kĩanyu kũrĩa muombagwo mĩacũhio-inĩ. Andũ a Isiraeli meragwo atĩrĩrĩ, to kũrĩa thoguo Abraham aumire, we Njoroge waumire kũ? Mũndũ Ĩ tondũ ndũngĩkorwo umire rĩera-inĩ. Nĩguo. Where do you come from? Gwĩ kũrĩa umĩte. Rĩu ongorwo gwĩ kũrĩa umĩte rĩ, Ngai ũcio mũtwaranaga nake rĩ, nĩ ũmũĩ? What is the encounter? Nĩ atĩa muyaine? Ta rĩu niĩ Ngai ũrĩa ũnguũragĩria maũndũ ta prophet, no ngwĩre 100% eho. Kana gwĩ thikũ kana gũtirĩ, no Ngai kĩ eho, tondũ ananjĩra maũndũ na ngamo na ngamona gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ, ngona Ngai ũcio aranjĩrĩte nĩ gũgũikara ũũ, ũcio nĩ ahingia. Thengiũ mũno. No menya mũndũ ũranjĩra atĩa? Tondũ nĩ athikĩrĩria opinion yaku wega biũ na akena na nĩ ũraria wega. No ũrĩa nderwo twĩtĩre expert a kĩrĩkanĩro metagwo SDA. No nyende ũkĩmeta rĩ, na niĩ ũnjige haha na maikare haha na arĩa angĩ maikare hau. Rĩu nĩgetha twanjĩrĩrie, tondũ o megũka na theology yao na arĩa angĩ na yao, nĩ tũikare ũhoro ũyũ tũũtuĩrie biũ. Nĩ thĩna ũkoragwo wĩ rĩrĩ, andũ matiendaga kũheana kũndingia ũhoro, na Paulo nĩ arĩtie ũhoro ũcio thĩinĩ wa 2 Corinthians 13 verse 9, augĩte atĩrĩ, amu ũhoro ũyũ tũũĩ kwa matĩna na tũrathaga kwa matĩna, no mwene ũhoro akinya-rĩ, ũhoro wothe nĩ ũgakinyanĩra. Nĩ gĩaku. Atĩrĩ, Mwathani agoka nĩgetha ũhoro wothe ũgeka atĩa? Ũgakinyanĩra. Sawa sawa. Ndona andũ aingĩ mũno mathiĩ na mbere na kũndũmĩra ndũmĩrĩri, na nĩ ngwenda gũtũma ndũmĩrĩri ya macaka kũrĩ mũndũ gwĩtwo, famĩlĩ ya mũndũ gwĩtwo Robert Thuku wa harĩa Bucharĩ ya Ikinũ, nĩ ũndũ wa accident ĩyo. Nĩ ũndũ wa famĩlĩ yaku, poleni sana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũndũ ũcio gwĩtwo Robert Thuku, ũrĩa ũrendagĩria andũ nyama harĩa mwa Bucharĩ harĩa Ikinũ. Poleni sana. Na ngwĩciria tũrĩkĩrie hau ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mathaa. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Junet Gatehi na aigetereire mũno nĩ maũndũ mau mothe ũraria, nĩ tũkũmarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nderwo atĩrĩrĩ, nĩ waria ũhoro wa Christmas, atĩ hĩndĩ ĩno ya Christmas rĩ, nĩ andũ kũririkana na kwaga gũkorwo atĩ na mambura manene, no hĩndĩ ĩno nĩguo andũ aingĩ monaga kahinda kega ga gũthiĩ magate mathaa. Rĩu niĩ ingĩ suggest atĩrĩrĩ, handũ ha mbia icio nyingĩ mũrathiĩ kwanangana na kũu rĩ, mwĩrehei kĩgongona-inĩ mũrathimwo ta Mary na Joseph. Ũcoke ongorwo wĩna matigari ma mĩhuko yaku rĩ, gaĩra andũ, he etha athĩni. Thĩinĩ wa Thaburi 41 ĩrauga, gũkena nĩ ũrĩa ũrũmbũyagia mũthĩni, nĩ gũkombithia Ngai, nĩ agacokererio gĩtanda-inĩ gĩake kĩa ruo rwake. Thengiũ mũno. Mathaa maitũ, ndĩrenda thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha njarie na mũndũ ũgwĩtwo wa Mũratha wa Mũratha. Haya, haya, wa Mũratha, nĩ ndĩrerwo nĩ wakinya gũkũ thĩinĩ wa studio. Kũhana atĩa, wa Mũratha? Ndĩ mwega mũno. Karibu sana. Nĩ waigua maũndũ marĩa tũrarĩrĩria gũkũ? Ĩĩ, nĩ ndamaigua. Na waigua kũrĩ andũ mangĩkorwo na woni tofauti maige atĩrĩrĩ, atĩ Christmas nĩ ihinda rĩa gũkũngũĩra, ti ihinda rĩa gũkorwo atĩ mũndũ akĩritũhĩrio maũndũ, atĩ akerwo atinde kanitha nĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Na ndiĩ hihi woni waku ũhana atĩa, tondũ njingũka twarĩrĩrie tuka mwena ũcio ũngĩ. Mũtino ũrĩa twĩ naguo nĩ tondũ meaning ya Christmas harĩ andũ nĩ ithiĩte yũrĩte, andũ magate the reason for the season, gĩtũmi kĩa Christmas, kĩa Jesu gũka. O ũguo mũhunjia oiga, andũ aingĩ matuire nĩ kũrĩa na kũnyua na kwagana, na rũrĩrĩ rwitũ makĩria kũnyua njoi. Rĩu gĩtũmi kĩa Jesu gũka nĩ kĩrathi kĩhana ta gĩkweherio. Rĩu no tũkĩhoire Ngai witũ ateithie andũ mahote kũerewa mũno mũno kĩene kĩa mũthenya ũyũ nĩ kũriũka kwa Mwathani. Ihinda rĩrĩ narĩo kĩrĩ ngarari nyingĩ. Ĩ no oigire nĩ aciarirwo, no oigire aciarirwo mweri cigana. Rĩu o ũguo mũhunjia akiuga, kana kwarĩ mweri ĩmwe, kana nĩ 30, kana nĩ 24, gĩtũmi kĩnene kĩrĩa tũrakũngũĩra nĩ atĩ nĩ aciarirwo. Asante That is sana. what is important to us. Thengiũ mũno na karibu sana kuma bũrũri wa Rũraya. Nĩ tũtituonana kuma ume Rũraya. Ĩ, please, no nĩ ngokoretwo ngĩgeria Gĩkũyũ kũ-adjust nĩ Gĩkũyũ nĩ Gĩkũyũ kĩriganĩire hanini kana? hanini. Twagerie kwaria mĩario mĩnini na gĩthũngũ kĩingĩ. Ĩ, please, nĩgetha tũhote kũnyitana wega. Na tũkane ũkũrũ. Asante sana, thank you muno, thank you muno mundu ugwitwo prophet ni ndu wa gwitikira guka. Tuguona tugukorwo na mundu ugwitwo wa muratha thutha wa kahinda gatari kuraya. Na Ngai wa muoyo akurathime. Amen. Asante sana. No nyende kũhe mũthikĩrĩria wakwa namba yakwa ya thimũ, tondũ rĩngĩ kwĩ mũndũ ũngĩenda kũmenya ũhoro ũyũ makĩria. Yakwa nĩ 0723 249603. Na ũnjĩtĩkĩrie njĩre andũ othe Kenya, nĩ tũgũmĩirwo mũno nĩ cancer. Ithuĩ nĩ tũronire tũhe andũ thigũkũ ya kũmeka cancer screening kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Prophetic Prayers Network Juja, kuma mweri 28 kinya mweri 1. Thank you. Ĩĩ. Asante sana, nĩ makĩigua. Asante sana. Tũgĩcokeria ngomba gũthomera mohoro na njĩra nguhĩ, coke tũingĩre ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa gũkũngũĩra thigũkũ, maũndũ marĩa ciũria ciothe ũkoretwo nacio cia kĩmũciĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokerio na njĩra ya mwanya nĩ one and only Ann Muratha. Nena marũrũ maingĩ Ann, tondũ tikũmeta marũrũ, tũmete mayũ maingĩ kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Rũraya.